cia thirikari. Na Juliana Cherera utigawira ta commissioner na munini wa muikariri giti wa IEBC. So shokeria gatho ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ rĩrĩirorete wega kwĩhanda thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ tũkũmenyithie mohoro toria mahanĩkĩte okũrĩa guothe mahanĩkĩire wakare wa macaria nĩwe twĩ nake rĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko na njĩtagwo mũriũki wa mũcoki twanjĩrĩrie mohoro marĩa tũrĩ namo. President William Ruto nĩateteire mĩhang'o ya gũkorwo akĩrutithania wĩra na rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ akiuga ndarenda gũikia magoti mũhuko ĩndĩ arenda marute wĩra wa gũkinyeria mũingĩ kĩhoto. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa riboti ya mũrutĩre wa wĩra wa kanjũ ya ũkinyanĩria wa kĩhoto gũkũ bũrũri-inĩ, President augĩte ndarĩ na thĩna wa gũtwarwo igoti-inĩ torĩa arathingatwo nĩ kĩama kĩa mawakiri kuona onake arĩ rungu rwa watho kũrĩa eranĩire gũteithia rũhonge rũu rwa magoti na magoti mana gũkũ Nairobi o hamwe na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo rũhote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra waruo. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kuma ndũmĩrĩri-inĩ yake akĩrĩa mwĩhĩtwa mweri-inĩ wa kanana rĩrĩa eranĩire kwĩhĩtithia acirithania mũgwanja igoti rĩa gũcokia macira riko na gĩkaguo kũhe rũhonge rwa magoti kĩgĩna kĩao na kuongerera bajeti ya rũhonge rũu rwa magoti gũcoka kũnyitanĩra na mũcirithania mũnene Martha Koome hĩndĩ ya ũrugũria wa riboti ya magoti kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 11 gũkoretwo na mĩhuhu ya andũ marauga President William Ruto arenda gũikia rũhonge rwa magoti mũhuko, no Ruto nĩ areganĩte na meciria macio. I'm sure this meeting we will be accused of sitting down and meeting with the executive. However, as much as we are independent institutions, we are interdependent of each other, and we must work with each other. And this is how governments are supposed to be run. Your presence here is not in any way to dictate to the justice sector how to do their work, but to collaborate and support the sector in the various endeavors that they are involved in. They can confirm to you that I have never put a telephone call to anybody to ask them to do nothing. My support for the judiciary is so that they can effectively deliver justice to the people of Kenya. Period. President akiaria hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya mwaka mũthiru na ũyũ tũrĩ ya ũruti wĩra wa honge iria ciombete kanjũ ya ũkinyanĩria wa kĩhoto kĩa magoti, aririkanĩte ũrĩa kĩama kĩa mawakiri kĩrĩga kũmũthitanga gĩkĩregana na wamũrani wa andĩki akaru na ndaingĩrĩire itua rĩa magoti cira-inĩ ũcio. I am particularly pleased to see my friend Eric Theuri here, who took me to court the other day when I made some appointments, and I appreciate that it's the wheels of justice that, and I'm very happy that he is not threatening to organize any demonstrations because he did not he did not win the case. It is very, very important to work together on the fundamental values that we share and that are enshrined in your constitution. The success achieved in the period is attributable to the collaborative and consultative approach adopted by actors within the justice sector, which has contributed to the more efficient and effective delivery of justice. Because the fact is that the justice system is not stronger than the weakest link of it. President augĩte onake no mũndũ na no ahĩtie na ũguo nĩkĩo kũrĩ na magoti ma gũtaũra watho. It's okay to take me to court. I have no problem. If you have a matter and if I lose, I have no problem. You know, I move on to the next. It means I was wrong because nobody is an angel. Everybody, all of us can be wrong or right, but we leave it to the judiciary to decide.
na ndatigire hau kurutithania wira na magoti, riu akirira magoti kumateithia na miako na mitambo ya ukinyaniria wa kiriu niguo makinyanirie kihoto, na oho akeranira gwaka magoti mana manini Nairobi magukinyiria andu aria hinyiririku kihoto kiao. Small claims courts are a bottom-up benefit, and therefore, Madam Chief Justice, within the next 90 days, we will give you the 4 courts in Nairobi that have been outstanding. Honge iria ciumbite kanjo ya ukinyaniria wa kihoto bururi-ini ikiruguria riboti ino ya murutire wacio wa wira ya mbere ciugite ati mwaka-ini ukite kanjo ino igakorwo ikimurika kuhurana na macira ma ungumania maria makoragwo mahakite bururi ndaka, na oho gutigirira ati magoti matura-ini ni makinyaniria kihoto kuri mundu uri na uhoti wa kwirugamirira kana utari, undu uria uri thurimagwo o thutha wa mieri ina. Handu-ini ha iNooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kanjo ya magavana ni uretie thirikari nene kuongerera thirikari cia kaunti kigina niguo ihota gutwarithia mihango ya utungata kuri muingi na mbere. Kanjo ino kugerera muikarigite wayo Anne Waiguru yugite iracakaya kuona kandarathi ya arigitani rungu rwa mubango wa UHC igathira mweri wa gatano uguo kwaya gukorwo na ithenya utungata-ini wa ugima wa mwiri kuri muingi kuria kaunti-ini. Macewandi wa Muriithi ni wina riboti ino. Kanjo ya magavana kugerera muikariri giti Anne Waiguru yugite wagi wa kigina kuma kuri thirikari nene uthietio kigucagia na thutha mitaratara ya thirikari cia matura kuona mathire matene mari o ciande-ini cia magavana. Currently, 47 county governments are owed 29.6 billion for October and 31.45 billion for November allocations. We therefore call upon the National Treasury to expedite the disbursement of monies owed to ensure that services in the counties are not disrupted. Kanjo ino yugite kuona kandarathi ya arigitani rungu rwa mutaratara wa UHC ikathira mweri wa gatano mwaka twerekeire irekuwa ni gugakorwo na mwanya rubonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri ikienda thirikari kuthamia mubango uyu kuma thirikari nene nginya thirikari cia matura niguo atungati aya mathie na mbere na wira rungu rwa county. Council will engage the Cabinet Secretary of Health with a view to reviewing performance, terms and conditions of engagement of the current cohort of Cuban doctors. Further, we urge the Ministry of Health to fast-track engagement of doctors for 6 counties that did not receive the support. Gukiri uguo iboya riao ni thirikari cia matura ciongerero kigina na gicunjio kia 15 barigana kuri riendekithia ria kigina kia mwaka wa 2022 mwaka wa 2024 niguo gutigirira muingi ni wamukira utungata ta uria kubatie. Ngiribotera iNooro TV, njetago Masi wadia wa Muriithi. Hogana kwa President William Ruto ni oneti abunge ngwatanano ya Kenya Kwanza manyitirire agenda cia thirikari bunge-ini niguo thirikari ihota gukinyaniria ciraniro ciayo kuri muingi. President hamwe na munini wake Rigathi Gachagua mariti hende ya mucemanio wa hamwe na abunge aria matanyitwo gugakorwo na giikaro kia mwanya wakana kiumia giki kwadiriria hamwe na mage kuhitukio kwa amemba a commission ya ugai wa kigina. Hamwe na maundu maria abunge ya Kenya Kwanza moritio gutongoria ni hamwe na uhuthiri wa kigina kia NGCDF gwaka irathi na rabu cia arutwo a grade ya 7 cukuru-ini cia muthingi. Let us take advantage of the platform that exists in Parliament so that you can prosecute the agenda for our government, also articulate the issues that concern your constituents, and also work with us towards making sure that we hold the executive to account so that they can deliver on the program that we promised the people of Kenya. You have a huge stake in this government succeeding. The success of this government is your success and the success of the people of Kenya. Our competitors in the opposition
will be doing their bit. You must do yours. We'll be seeking your support on the floor of the House to enable us to put the necessary laws into place for the implementation of the universal health coverage. We have the digital superhighway and the creative economy. Again, will require your support. So your hands are full in terms of what you need to do to support the Kenya Kwanza plan, which is the platform all of us were elected on. I want to urge all members to create time for House business. Beginning February, as soon as we come in, and we will require the support of all our members in processing the budget policy statement, because that is what will guide the budget making process in the coming year, coming financial year, and the estimates that will come before the House as at the end of April. That will call for our very active participation, especially those of us in departmental committees, because that is where you consider all budgetary proposals. And I think that is the most important business for the National Assembly in any year, besides the finance bill that will come also around the same time. I know that we have a heavy workload going forward. This one was just the beginning, but we have a heavy legislative workload going forward. The Kenya Kwanza government has a big transformational agenda. And when you talk about a transformational agenda, it actually means that so many things will change. And when many things have to change in the way government conducts itself and has a different agenda, it means that laws have to change. For the Hustler Fund to continue, laws have to be amended. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio maugĩte mũcemanio ũrĩa mabangĩte gũtabania gatatu ga kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji ũgakorwo ũrĩ wa thayũ, ũguo thirikari ndĩagĩrĩire kũhũthĩra hinya kana njĩra cia wara nĩguo gũthararia mũcemanio ũcio. Magĩtongorio nĩ Raila Odinga na Martha Karua, atongoria maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũmũrĩka thirikari rĩrĩa yahĩtia. Na mũcemanio nĩ mweke mwega wa kwarĩrĩria moritũ marĩa magomeire bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ, ta wagi wa waragania harĩ wamũrani wa mawĩra ma thirikari ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Makiaria mari kaunti-inĩ ya Nairobi, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ mũcemanio ũrĩa mabangĩte gũtabania tarĩki 7 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji no ũgatabanio, amu gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũingĩ kũgomana na kũheana mawoni mao. The right to demonstrate are enshrined in the Constitution. But the Kamũkũnji meeting is a consultative meeting, and we want to make it very clear that the rights granted by our Constitution cannot be derogated by anyone. Kũringana na atongoria aya, mũcemanio ũcio ũgatabanio na njĩra ya thayũ hatarĩ na indo cia mũingĩ irathũkagio, na koguo thirikari ndĩagĩrĩire kũmagagia, amu itanya rĩao nĩ kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ta macira marĩa mang'etheire commissioner IEBC na kweherio kwa mũkana wa irio cia GMO. If you are not demonstrating, you are not going to engage in any act of thuggery or hooliganism, and no property is going to be destroyed. We urge the government not to use an excuse to bring thugs there to try to disrupt this function. Oho atongoria nĩ mamenereirie andũ arĩa mehĩtithirio kiumia kĩhĩtũku nĩguo kũiyũkia iturwa cia andĩki a karu, makiuga mĩhang'o ya gũthura andũ acio yatabanirio na kĩmenyano amu ndũrĩrĩ 10 tu nocio ciaheirwo mĩeke. We want our public service to attract and retain men and women of quality. Public service must have the face of Kenya. It can't be 2 or 10 communities. It must reflect the face of Kenya, which is 47 communities. What we have today is unprofessional, skewed, and unacceptable. Igũrũ rĩa mũcemanio ũcio wa tarĩki 7, atongoria ya oho maugĩte hĩndĩ ya thigũkũ ya Jamhuri ĩrĩa ĩgatabanio tarĩki 12 mweri ũyũ magabanga igongona rĩao rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ĩyo kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda. On the 12th of December, Jamhuri Day, we are going to Jacaranda Garden in Embakasi, not Kamũkũnji.
Again, that is just going to be celebrating Jamhuri Day with Wazalendo wa Kenya. And it's also going to be a very peaceful congregation. Not protests, not picketing. Magitara muthenya umwe tu niguo magomane kiharo-ini gia Kamukunji atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya morĩtie arũmĩrĩri ao magekinya kwa wĩingĩ no matigĩrĩre nĩ maragacĩrithia thayũ na metheme na ciĩko ciothe cia wagarari wa watho amu mũcemanio ũyũ wao ũrongoreirie kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera iNooro TV kuma taũni ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Kongine kwa thirikari ni yanĩrĩire bara ya kũhĩtana njangiri iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ wa icigo itiganĩte cia Laikipia itemi-inĩ rĩa kũhukia wĩki-naĩ. Ũhoro nĩ kũrũmĩrĩra kũragwo gwa cibũ wa itũra rĩoĩkaine ta Ilmotiok itũra-inĩ rĩa Tiamut thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia rũgongo ũtukũ wa Kiumia. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire makinya maya ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria kuma mwena ũcio. Tharĩkĩra cia njangiri ciĩthaĩte na mĩcinga na matharaita mangĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ikoretwo ikĩhĩrĩria gũkũ mũingĩ wa gĩcigo kĩu gĩkaĩra thirikari kũingĩrĩra. Hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ, cibũ wa itũra rĩa Ilmotiok Jacob Yankere nĩwe wa ica ikuhĩ gũtũngio ngero ĩno thutha wake kũrathwo na kũragwo nĩ njangiri icio cigĩethana na mũcinga wake ũrĩa ahetwo nĩ thirikari no thutha wa kwaga maramũratha. Wakora wawili walikuja wakaingia kwa boma wakapata marehemu chief akiwa na watoto wake. Kuna kijana wake mkubwa wakamshika na kulikuwa na watoto, kuna bibi na mtoto wake. Hii watu walisema wacha tuwe chief ndio wapate kufahamia bande hii yetu na kila siku. So juzi hapa waliulio mtu, juzi tena ameulio mwingine, ameulio watu 19. So tunaona sasa hii watu wanatafuta ardhi na anatafuta sasa na njia nyingine tofauti sana. Ngero ĩno ĩtũmĩte minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kindiki Kithure gwĩkinya itũra-inĩ rĩu na gũtabania mũcemanio wa atongoria na mũingĩ hamwe na arũgamĩrĩri a honge cia ũgitĩri kũrĩa arutĩire njangiri icio mũkana akiuga thirikari rĩu nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra nao. We will apply all the financial resources required, all the human resources required, all the equipment required to make sure we crush and eliminate criminals and bandits and cattle rustlers. Alikuwa ni manaume alikataa upuzi ya hiyo watu na mpaka wamechukua maisha yake. Lakini tunataka kuambia kwa sababu chief ameuawa, serikali haijaenda, serikali bado hiko. Kindiki athĩte mbũtũ ya maabitha a ũgitĩri gwĩkinya mwena ũcio na kwanjĩrĩria birigiceni ya gwethana na njangiri icio, akiuga maabitha arĩa mekũmaĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa mathukĩirwo nĩ thirikari oro nao matikwĩricia gũtacũkĩria ikinya. We will not hand over our country to criminals and terrorists and murderers. We cannot allow. Kũratuĩka atĩ cibũ ũcio ũrĩa ũrerekeire kũhurũka wĩra arahithũkĩirwo arĩ gwake mũciĩ nĩ njangiri icio iracokeire thara cierekeire kaunti-inĩ ya Isiolo gũkũ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley Mari Mohammed akĩũria mũingĩ wa gĩcigo kĩu ndũgaikare na hahũ ya gũthagathagio nĩ njangiri icio. Na hii tabia ya kutaka kunyakua ardhi ya wengine hiyo kamwe haitawezekana. Haitawezekana. Ihinda-inĩ rĩo kau Kindiki augĩte maabitha makĩria a ũgitĩri a mũhohio nĩ megũthomithio mbere ya matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo kũnyitanĩra na maabitha angĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera iNooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Laikipia tũtũre kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa nakuo kumĩrire ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri na arutwo University ya Machakos hĩndĩ ya mũrũrũngano wa arutwo magĩtetia kĩrĩa maugĩte nĩ hau kuo ũgitĩri nja ya university. Borithi maumanie na kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori nĩguo kũharagania arutwo arĩa kwa ihinda rĩmwe mahanire ta makĩria hinya. Na ta ũrĩa Helen Maina aratarĩria kũratuĩka maabitha erĩ nĩ manyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũtunya arutwo indo ciao. Ici nĩ mbica cia kĩroko Jumatatũ University-inĩ ya Machakos. Arutwo makĩrũgamia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Machakos gũthiĩ wote kwa ihinda rĩa mathaa 6 marateta nĩ kĩrĩa marauga kũhagũka kwa ũgitĩri. Maya mothe mokĩte thutha wa mũrutwo wa university ũyũ ũrĩa watharĩkĩirwo kiumia kĩhĩtũku nĩ ekinaĩ itũra-inĩ rĩa Katheboni gũkua mũthenya wa kiumia
makiamukira urigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Need our rights. Tumekuja huku kusoma, sio kuuliwa, kupigwa mavisu huku. Right now our comrade is dead there. Tukikuja tukijitokeza kujitetea wanatukimbiza. It's not good. It's not fair. Arutwo aya marorota rũhonge rwa ũgitĩri na kuga atĩ mateta mao matikoretwo makĩoyo na ũritũ. Nĩ maandamano ma kerĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ, arutwo aya magĩtetia wagi wa ũgitĩri. How can we be served with one police station there? Na comrades wako over kila mahali. How are we safe? Na our patrol wanafaa kuwa kwa civilian watembea usiku waangai kila area. Kuratuĩka andũ erĩ arĩa nĩ abithaa a borithi nĩ maikĩtie ngono makĩgwetanio na mahĩtia ma kũiya kuma kũrĩ arutwo. Kevin Sila wa ceceni ya borithi ya Machakos na David Murigo maratuĩka matunyire mũrutwo ya yunivasĩtĩ ĩyo thimũ mũthenya wa Kiumia. Obithaa aya erĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Machakos na metereire kũhingũrĩrwo thitango cia ũici wa kĩahinya. And what we promise is that investigations have already started to identify the officer who may have used the live bullet on the students. And once we identify that officer, then action is going to be taken. Work in groups. If it is going home, go home early. Hakuna haja ya kwenda nyumbani saa 6 ya usiku. Ukenya hatokinya tukaba twikiriwa na twacokoritu na riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio na tũgĩcokereria. Family ya mũteti Stanley Gĩthũngũri kũharĩria mahoya ma kũririkana mũtũrĩre wake. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wĩigithia. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? No maachia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hĩndĩ ya Christmas nĩ kanya kega magagutuga endwa aku. Atĩa rĩu? Gũtirĩ gutuga kwega ũkĩrĩte kĩheo kĩa broti farĩrĩre wega nĩ Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangudo Road, Abundance Gardens Konza. Hari o ciringi 125 iria ũrarĩha ta deposit kana installment nĩ tũragũcokeria 2,500 cashback kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Did you know
that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies. Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Zani properties ni dia megoda na kuri marakwenderia kwina mai kwina bitima kwina kanitha kwina mashukuru no wana haha thika nyita barabara ngari tarudi heto kana address hau hetagwo sarama naguo mugoda naguo depote baite megoda turamendagia na thogora wa shiringi 600 ma 50 riu turamendia naki 600 edano kare ure tungimonera ko ndwario na aria nene hari Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza, bypass ya Kamakis, na ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigote. Qatar Jackpot 6 games 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Niurasharia buroti ogia kanyoba cia ukomborithia. Airwave Properties Limited. Tuina buroti cia 40 by 80 stage ya 160 Mwihoko Ward, Royal Constituency. Mugoda uyu niguo thome wa Mwihoko ugereire Kahawa Sukari Road na uhutitie Ramideku enyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Ugokinya mugoda-ini no uhuthire Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Teri ni maram. Thitima my sewer line cia mugoda-ini. Title deeds ni tayari. Ukawa vashine ito mugoda-ini kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited. Mugoda ni title. Tacokereria mwandiki mukaru mweru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo ni amukirite matamo ma utongoria ta mwandiki mukaru kuma kuri uri urari mwandiki mukaru Dagitari Karanja Kebisho. Akiaria wabici-ini cia ministry ya ugitiri nyumba-ini ya Harambee guku mucii wa Nairobi, mwandiki mukaru Omolo ni acokeirie ngatho Dagitari Kebisho ni gutindika ministry yo nginya haria ikinyite. Riri nake Dagitari Kebisho endithirie Omolo waragania hari uruti wake wa wira na kumwira ni haririe guteithiriria haria hothe kana riria riothe angifatarikana. I'll be getting to personally. I want to believe that what is handing over to me today is a robust state department that has achieved a lot for the country, and the challenge then we have is to take it to the next level. We have a basis to move the State Department to the next level. This handing over for the ministry is not anything you can do in the 20 minutes we are having. It's going to be lifelong. I will remain available for you in case of any clarification. I want to commit to you that I will not interfere with your staff. But that does not mean ukinipata kagio usinunue chai. Munini wa muikariritu wa commission ya ithurano na mihaka Juliana Cherera ni atigite wira. Cherera atigite wira thutha wa President William Ruto kwa mura ndudu ya guthuthuria ma commissioner ana aria maregania na maumirira ma githurano gia president toria manereirwo ni chairman wa IEBC wa Fula Chebukati. Ndudu yo riu itigeirwo wira wa guthuthuria ma commissioner eri Francis Waderi na Irene Masit toria Mwangi wa Maina aratariria. Thutha wa mwaka umwe na mieri 3 kuma riria hitithirio ta commissioner wa commission ya ithurano na mihaka Juliana Wonge Cherera ni atigite wira ta commissioner na munini wa muikariri wa IEBC thutha wa kubanirwo hamwe na aruna ake atatu nio Francis Waderi, Irene Masit na Julius Nyang'aya.
Cherera andĩkĩire president irũa rĩa gũtiga wĩra kũhetũkĩra mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei thikũ ithatũ tu thutha wa mũrunawe Justus Nyang'aya gũtiga wĩra mathaa manini thutha wa president kwanĩrĩra ndundu ya kũmathuthuria. Irũa-inĩ rĩake Cherera augĩte ciĩko ciake cia gũteithĩrĩria IEBC gũtwarithia na mbere wĩra wayo iria yerutĩire gũtwarithia na mbere na ngoro theru itaũrĩtwo ũrĩa gũtariĩ. Thutha wa ihinda rĩa gwĩcũrania, Cherera augĩte nĩetĩkĩrĩte ndangĩthiĩ na mbere na kũrutĩra IEBC wĩra na ũguo kwĩyeheria. Kũringana na wakiri Kamotho wa Iganjo, kwĩyeheria kwa makomishona Cherera na Nyang'aya gũtigũtigithia kana kũragania wĩra wa ndundu ĩrĩa ĩramathuthuria ĩndĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũthuthuria erĩ arĩa matigarĩte na kũneana riboti ya maumĩrĩra na mendekithia mao kũrĩ president. Tribunal ya marore nĩgetha yona mena mahĩtia recommend kweherio no na maya mangĩeherio ũcio wĩra no agĩthira tribunal no kũ disband no nĩ mangĩkorwo nĩ othe. Okay. No hangĩtigara ona ũmwe tu ũrĩa watigara tribunal nĩ kũmũthikĩrĩria. Ona gũkĩrĩ ũguo, Cherera na Nyang'aya matigũthuthurio na gũtirĩ riboti ĩmegiĩ ĩkũneanwo kũrĩ president. Mũndũ investigate ni tribunal nĩgetha eherio ti case ya criminal. No case ya criminal no ĩngĩthiĩ na mbere ona ũngĩjiuzuru no aya makorwo makĩrwo nĩgetha meherio angĩkorwo nĩ mehera-rĩ tribunal ĩgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩkũ. Ota makomishona Francis Waderi na Irene Masit, Cherera na Nyang'aya nĩ mang'athirie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya watho na kĩhoto gwĩtetera. Munini wa speaker bunge-inĩ ya bũrũri Gladys Sholei augĩte no nginya ndundu ĩyo ĩthiĩ na mbere na wĩra wayo amu a Kenya marĩ na kĩhoto gĩa kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie makomishona acio kwaga gũtĩa watho. Makomishona Francis Waderi na Irene Masit marĩ na itua rĩa gwĩkinyia mbere ya ndundu ĩrĩa ĩramathuthuria nĩguo gwĩtetera kũhanda cira wa kũrũgamia gũthuthurio kwao kana marũmĩrĩre makinya ma aruna ao Nyang'aya na Cherera. Ngiribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Family ya Mojoria na muteti Stanley Moga Githũngũri nĩ harĩirie mahoya ma kũririkana mũtũrĩre wake marĩa mabangĩirwo mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ kiumia gĩkĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Karen gũkũ Nairobi kwanjĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara. Igongona rĩa mathiko rĩgatabanio nĩ andũ a nyũmba yake na arata a hakuhĩ tu. Family ya Stanley Moga Githũngũri yugĩte atĩ thutha wa igongona rĩu rĩa keheri-inĩ nĩ makandĩrĩra mũthenya na kũrĩa gũgekĩrwo igongona rĩngĩ rĩa mũingĩ rĩa kũririkana mũtũrĩre wa mũmbunge ũcio wa tene wa Kĩamba. Ngumo ya Stanley Moga Githũngũri wonjoria-inĩ na ũteti-inĩ nĩ nene ũndũ ũmwe na kũmenyeka gwake nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kambuni itiganĩte. Moga Githũngũri aciarirwo mĩaka 77 mĩhĩtũku na akĩambĩrĩria gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacarage mwaka-inĩ wa 1954. Thutha ũcio nĩ athire nginya Amerika kũrĩa athomeire thukuru wa St. Mary's Alaska na college-inĩ ya Yampa Valley o kũu Alaska mwaka-inĩ wa 1967. Thutha wa gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ, Githũngũri atungatire ta DO wa Meru na Tana River na thutha ũcio president wa mbere Jomo Kenyatta akĩmũhe wĩra ta chairman wa Bengi ya National arĩ mũrũgamĩrĩri munene. Ngumo yake nĩ yambatire na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũteithia Kenya arĩa mendaga gũkũria biacara ciao kũmenya ũrĩa mangĩakombire kuonjorithia na kũrĩha marũni mao amu gĩthomo kĩgiĩ biacara na wonjoria gĩtiarĩ andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo. Githũngũri ahũranĩire ũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩamba mwaka-inĩ wa 2007 na tigiti wa kĩama gĩa KANU. Hĩndĩ ya ũtungata wake arĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ. Githũngũri atiganĩirie ũteti mwaka-inĩ wa 2013 na agĩcokereria ũramati-inĩ wa kambuni ciake. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Na tũgĩcokereria konteina cia kũiga maratathi ma KCSE irĩhingũragwo thaa 1 rũcinĩ handũ ha thinacara. Top Care Lounge Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia.
Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Christmas yeno Lesedi Developers ni maragwitira Broti Prime cia 40/80 kuria Muthara hakuhi na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399. Ta imagine offer ya Christmas ukanegererio Broti ya 40/80 na thogora wa 399 kuria Muthara. Guku ni kundu gukurita muno na site visit ni o muthenya. Ko book andika kiugo Muthara utume kuri 23934 o ringi andika kiugo Muthara utume kuri 23934. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndugethumbũre rĩngĩ ni amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera hospital dukana baithato na thimo ne 011 4699498 na Ikuru ne Baraka Plaza First Floor Shop F2 na bane 0740157504 Nairobi ne Spa Mall First Floor Shop F12 na bane 0768151505 Fetch Organics. Keno Sagana Highway ni kurekerarika kuma Nairobi CBD goka Makutano ni 45 minutes drive only. Goldmark Clark Limited ni makureheire Victory Gardens Phase 2 irere kilomita mwetu kuma Makutano VI nere mita 300 tu kuma Ramigoro nenyitanete na Kemri University na Mwea Mutithi Airport. Mena offer thigo kweno kurea maredia Broti ya